Itũũra-inĩ rĩa Lokichar kaunti-inĩ ya Turkana, meharĩrĩria ma igongona rĩu rĩa mwanya nĩ marĩku. President Uhuru Kenyatta nĩwe ũkarugũria marori marĩa marĩtwaraga maguta macio kuma kaunti-inĩ ya Turkana nginya kĩganda-inĩ kĩa maguta gĩa thirikari kaunti-inĩ ya Mombatha. And this is a turning point in our history of our country. It is a turning point because for the first time we shall be an exporting, an oil exporting country. Mũbango-inĩ ũcio, kambuni ithatũ iria cikoretwo cikĩenja maguta ithima-inĩ citiganĩte cia maguta gũkũ Turkana, na nĩcio Tullow Oil, Africa Oil Corporation na kambuni ya maguta ya Total, ciratanya kwenjaga rita 320,000 cia maguta o mũthenya. And so for us in the Ministry of Infrastructure, we had to make sure that we facilitated that historic achievement. There will be no point of having oil production and you cannot move it. Na kumana na utonga uria ukumana na maguta macio, thirikari nene ĩkũgunĩka na gĩcunjĩ kĩa 75%, nayo thirikari ya kaunti ya Turkana ĩgunĩke na gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta macio, nao aikari a kũrĩa maguta maya marenjwo magunĩke na gĩcunjĩ kĩa 5 kĩa ũtonga wa maguta macio. Ũrĩ mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kũguna bũrũri na gĩkĩro kĩnene kumana na ũtonga ũrĩa ũkumana na maguta macio, rĩu wagwetererwo nĩ President Uhuru Kenyatta arugũrie mũtaratara ũcio wa kũhingia kĩroto gĩa bũrũri wa Kenya kũingĩra mabuku-inĩ ma mamwe ma mabũrũri marĩa menjaga na kũgunĩka na maguta. Maina wa Wairegi, Inooro TV, ndĩ itũũra-inĩ rĩa Lokichar, kaunti-inĩ ya Turkana.